wetagwo Eric Mutai uria wacokire gukorwo akihererio mahitia muthenya wa gatano kuria bunge-ini ya Senate. Gukiri maundu maingi muno, kuhingwo gwa thukuru, gucokwo kwa mathukuru, uhoro wigie kunyiha kwa besha, uhoro wigie wagi wa capitation, nimo maundu maria makoretwo makiri kuo thiini wa kiumia kiu kirathirire. Na ningi toro uguo niguo tukuririkana ni twakinyia miaka 15 kuma riria bururi witu wakorirwo uhitukitie gatiba njeru. Promulgation yari tariki 27 there about 27th or 28th mweri wa kanana mwaka wa 2010. Na gukiri na maundu maingi muno ma declaration mekitwo ni andu metagwo activists makiuga president no tongoria wake no nginya makorwo makihe gatiba gitio, no nginya makorwo magika kindu gitagwo implementation. Turari horo wigie bunge ya bururi, tukari horo wa presidency, tukari horo wa turari horo wa executive, judiciary na legislature. Icio the legislature na ikoretwo ikiendwo ikinyanirie gatiba uria kwagirire. Wakirora maundu uria magiikarite ici cia Raila Odinga na maundu make, maundu mari 10 maekanirire agreement na President William Ruto makiri oho. Uhoro wigie ithurano nini gucoka kwa Rigiji mweri-ini ucio wa kanana ni mweri urari na maundu maingi muno. Uguo muthenya umuthi tugukorwo tukirora maundu megie gatiba kana Katiba Act 15 kuma rira twakahitukirie mwaka wa 2010. Tugukorwo na mawakiri meri, tukorwo na mundu gwitwo Anthony Ng'ang'a na tukorwo na Warungu Mwangi, tukirora highlights ya gatiba ya mwaka wa 2010. Turagwo ina maundu 18 na o maundu macio mothe ni tugithi tugikimaroraga kuma ka mbere nginya karatathi ka muico thiini wa muthenya wa muthi. Uguo karibu sana muthikiriria thiini wa mitambo ya Inooro FM shesheni hakui nawe. Good evening. Inooro ni station ya kwa ya maisha. Na kamuiria tunyitite mugeni witu reke nyambe ngwire ciegie wigo ni njira njega ya gukorwo kihuthia mwikire wa maundu. Na tukuhuthia mwikire wa maundu ni kuhuthia uria maundu makoretwo magikika muthikiriria. Hihi no kuragwo wihokeire andu aria wendete ni mutumia ni ciana ni maito wanyu ni guka ni shosho, no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gukwira indo ciaku, no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuko. Turari horo wa wigo, riu turakurehera wigo ni njira njega thuri mena jehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki ni mwega ni ati ni customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na wigo. Download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa wigo kuri 20421 uhote gukorwo wikaire wega. Na no nyende gugutwara kuria kwa MyMobi quick cash bila drama. Turari horo wigie MyMobi quick cash bila drama. Rimwe maundu mahinahi ni magomagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thafari ya naihenya. Angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mwera wa ruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na runa mituki. Gutiri maratathi, referrals, payslip nigetha uheo ngombo. Kiro gufatara muthikiriria ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria kurengwo mushara-ini waku mweri ucio rumirira. Angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira. Bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari. MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe. Ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi. No wiyandikithie ihinda o riothe utuko, weekend na mithenya ya thiguku. Mbeca ikiingira thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumirire. MyMobi amukira mbeca cia na ihenya hihinya *531# o riu. MyMobi quick cash bila drama hihinya *531# o riu nigetha tuhote gukorwo tugikusort. Ni ngatho ari thina shara na ndagika 15 o turenda kwira reke tobe tunyite mugeni witu wa mbere ugwitwo wakili Warungu wa Mwangi. Wakili namna gani? Niko salama sana. Na thank you muno Jeff. Yes sir. Na gwendithirie happy Sunday. Asante sana. Na gwendithirie happy new month in advance. Gwicira rucio ni mweri mweru. Rucio ni mweri 1 tariki 1 wa
kenda ehe koguo tutigarĩtie o hanini twambie Christmas. by the way ri mwaka wa gutwara ati uyu wa 25 mwaka ndũrarĩ mũru mũno na nĩ nyendaga rĩmwe ngĩaria ndĩ mũndũ kĩũmbe njarie ta ndĩraria on behalf a Kenya. yes Na njuge economically harĩ mwaka ũyũ gwĩciria Kenya nĩ magĩa na ũritũ mũno tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere of course nĩ tũroraga maũndũ ciĩtagwo post covid effects. Kuma twakorwo na kĩng'oki kĩa covid tũtirĩ twahota kũ-recover wega mũno to bũrũri wa Kenya. yes nĩ thĩ yothe na of course no mũhaka to take cognizance that tukoretwo na thirikari njerũ na whenever tukoretwo twina thirikari njerũ policy cia thirikari nĩ cicenjagia. yes koguo tukoretwo twina thirikari irarongoreria kĩndũ twĩtaga Rutonomics. Rutonomics nĩ economics cia mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Cirongoreirie mũno gũtigĩrĩra nĩ arĩha ngombo kũringana na andũ arĩa makoretwo magĩtũkombithia. yes koguo nĩ tondũ wa maũndũ macio nĩ ũkorete hihi tax kana ũrĩa andũ maratinio magoti mathiĩte igũrũ. Na of course the net effect yao nĩ atĩ indo ciagĩa goro mũndũ kũringana na mũhuko wake agakorwo arĩ affected. horo wĩgiĩ gũspend gũgakorwo purchasing power gakora ĩrĩ thĩ mũno. Ũrĩa woyaga gaturori ũgathiĩ harĩ go supermarket ũgathiĩ ũgakaihũria rĩ yes na 10,000 ũkona rĩu hihi 10,000 ciragũra nuthu wa icio. Koguo ndingĩenda kũrĩa ndĩ mũndũ kĩũmbe no ngeriria hihi gũthathaũra on behalf of Kenyans. yes Na rĩmwe nĩ njaragia na andũ kana ũkaria na mũndũ na Jeff no arie na mũrata waku thaa ici akwĩre hihi gũkĩrĩ andũ mena mbia he mũndũ ũragũrire ngari KD kũringana na KD harĩa cikinyĩte na nĩ njuga nĩguo tũhote kũigĩrĩra scale ya economy ya Kenya. yes turore kĩndũ gĩtagwo the vast majority of Kenyans arĩa aingĩ tũtikarore hihi mũndũ tondũ thaa icio no wakĩrora he gũtingĩa mũndũ ũragũrire hihi wiki ĩno nyũmba ya milioni 50 nĩguo kana milioni 100 kana ngari njerũ mĩraũ ĩno ya Kamau teno athiĩ nayo haha mũcemania nake na hau twacemania na haha hake nja. yes Gũtirĩ mũndũ agĩtera rũrĩ kĩrĩa twĩũragia rĩ what are the vast majority arĩa aingĩ marauga atĩa. Koguo ngwĩciria nĩyo wega na thengi mũno kũnjĩta ngeithia Kenya harĩa marĩ. yes thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na icigĩrĩra cia nja wa bũrũri wa Kenya. Aikari a kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a constituency ya Mũthia ward ya Kĩruka Maciane na Gĩtugĩ na nĩ makunjĩrĩte nĩ magũthikagĩrĩria mũno. thank you nĩ makaribisha harĩ ũthathaũri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa gĩũteti. ngũroraga kiumia gĩkĩ nĩ kũrarĩ na maũndũ megiĩ $1 million andũ arĩa metagwo $1 million itanga iria ucio nĩ kuga nĩ mũndũ wĩna milioni 100 ndĩronaga namba ĩyo mĩaka ĩyo hau kĩbere ĩrarĩ hakuhĩ 800 rĩu nĩ magũithĩtie 400 magakorwo nĩ meherete. Ona inflation nĩ koretwo ĩrehete gĩthĩna nĩ kuga rĩu bũrũri witũ kana hihi thĩ yothe tũtikaire wega in terms of mbeca. Ngeragia gũthathaũra economy kũmĩhũthia na maũndũ merĩ Jeff. Heria twĩtaga the household economy na heria twĩtaga the textbook economy. yes the textbook economy nĩ ĩrĩa thirikari na nĩa mamaisapotaga kana atarũma kwĩra ũhoro wa GDP. GDP nĩ tuga gross domestic product. yes nayo nĩ kũmaanisha atĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ value ya indo iria ciothe twendagia na services. Kũringana he mũndũ ũmwe wa thũrimagwo atuĩke ambassador akĩgeria gũthathaũra akiuga nĩ maũndũ ma population kũringana kana ndendaga gũtũmwo kũrĩa ũguo Congo. yes yes na GDP ĩmaanishaga atĩ twarora indo icio iria twendagia goods iria twendagia na services iria tũheanaga mathabu mao maikarĩte atĩa. He kĩndũ gĩtagwo ũguo uga inflation. yes na President William Ruto anageria kuga tumĩte inflation from 9.5 to around 4.5 or 5 or thereabout. Uyo nĩyo twĩtaga the textbook economy. Mathabu marĩa tugaga ma gĩbuku marĩa ũngĩũka ũthomere gũkũ marĩa ũkarokera gũthomera andũ kũrĩa ũguo ngathĩti-inĩ ya People Daily. yes na he kĩrĩa twĩtaga the household economy. Household economy nĩ atĩ Mũkenya arahota gũikara atĩa kana hihi tũmĩhũthie tũmĩke the pocket economy. Economy yaku ya kĩmũhuko ihana atĩa. yes
tondu ona rucio werwo GDP ikinyitie mathabu ha werwo inflation yumite haha Wanjiku ndarahota gu contextualize maundu macio agiko ndarahota kuona gibande gia thabuni. Yes. Na he kaundu gakoretwo ke very unique mundu gwitwo Jeff. Hindi ya turoka gu complain rimwe ni twaragiria Wanjiku tukona tari Wanjiku akure gwitu kora mananga. Na Wanjiku ni Wanjiku uri ureka ati gikowe urari 100 millionaire kana 200 millionaire. Are you able gukorwo ni urathondeka mbeca icio kana ni urahota gukorwo we consistent na mbeca icio? Yes. Karu mundu gwitwo Kibaki hindi aingire ni arutire wira muingi muno. Tondu Kibaki nirio ahotire gu create millionaires. Yes. Okorwo ni mwene kambuni ino ya Royal Media akiukiriria nirio tonire ene mabengi ta Equity. Yes. Niona nio maheanire nduthi. Na ru hindi turakinya ona twari uhoro wa GDP. Ona tuko tu very romantic na inflation agiko the purchasing power ya millionaire darahota kugura nyumba. Yes. Kana darahota kugura mugunda kale ni hote gwaka ahede andu akifira wira. Yes. To that's how mbeca cikurukaga na guku thi. Ndungihota guikurukia mbeca na kindu gitagwo economic empowerment. Yes. Ungihota ku ikurukia mbeca na kindu gitagwo economic stimulus iria Kibaki arehire. Yes. Ati Jeff atuike empowered giko Jeff ni aguthie kuria Kiambu town ahote kuigirira ta apartment gihe andu akuhe mbeca wira hau he mutumia ucuru kwendia hau. Yes. Koguo gakora gicagi kiu kana kuraka mbeca ni cira ikuruka na andu kunia kenu. Koguo uguo rauga ni ati economy ndikoretwo ikikona incentives kuguciriria andu. Yes. Kiria koretwo ni ati ikoretwo eri a very strenuous economy na uguo gakora andu marari middle class maroka makigwaga itonga nacio ciroka ciukite middle class. Yes. Koguo leo tukiki compare to the household economy versus the what we call the textbook economy. Yes, guraga godao kurorera riri the number of $1 million millionaires in Africa. Dona South Africa niyo ina 37,800, Egypt ina 16,100, Nigeria ina 9,800, Kenya ina 7,700, na niturehereirwo ni andu magana mana maraharuka. Morocco 5,800, Mauritius. Tanzania ina andu aria makinyitie milioni 100 ngiri na magana mana. Uguo niguo wikarite. Anyway, karibu sana wakiri Warungu Mwangi. Asante. Ndakira muno gukuona wakiri Anthony Ng'ang'a. Hi Jeff. Kohana atia? Kwero atia? Dina uru? Na watidia wega. Ndatidio wega muno. Karibu sana. Ni ndakena. Wero atia kwanyu ni kwega? Kwagirite thigai kaga wira. Ana guku ni kwega. Na ndigikaire uru nani. Tukugithanagia hana wakiri. Tugikiroga maundu megie purchasing power, tukiroga maundu megie uria bũrũri wikarite economically. Uguo niguo tukwenda ukorwo tukiro. Otherwise twende kazi. Twende kazi. Yes. Kwanyu kuhana atia? Witu kwagirite. No thayo. Na andu a Limuru na Kiambu no marathie na mbere na kwirutaniria na gwikira kio mawira-ini mao. Niguo tukiroro ya tugwaka bururi atiri undu ungi na twake mihuko itu ona guku no kwega ngia maundu macio turakeigua niguo ni wega ugitamburukia maritwa wega ukiri andu witagwo atia nigetha twambiririe riu topic ya muthenya wa muthi. Thank you Jeff, na ngeithie muthikiriria haria hothe ari ritwa ria kwa njitagwo Wakiri Ng'ang'a wa Muthoni, na tuteithanagiriria na Kenya maundu-ini ma kiwatho. Wabici citu ciri guku Nairobi, Kilimani, Wood Avenue, nyumba itagwo Ushuru Sacco Center. Yes. Na hau niho tugitungatagira Kenya. Karibu sana. Thank you so much. We Mwangi ndwe tamburuki no korwo ni warungu wa Mwangi ndwe tamburukie wega ndwe ndagwire ti warungu ni warungu na ndwe kinu eritwo ugerie guthathaura langiwa ni gukurihira that particular fee note gwicia no turi giathana na Azak. Yes. Ogwo kugite marito makwa ni Warungu Mwangi na gwitu ni kuri gwo mathio ero kugite kuri gwo Kiru Kamacharia na Gituge ithu tukitungatagira Kenya kuri gwo ofici tu cihari gwo Kimathi House 8th floor na no tugika maundu maya motarani ma gisiasa maria muno magitureha guku. Karibuni sana. Asante. Riu ngwiciria undu uria we kuona ihenya ni horo wigie
muingi kuria matura-ini gukorwo kinegena niguo na muingi kuria matura-ini uranegena ni tondu wa ciraniro iria merirwo ni thirikari iria rikuo niguo no matihotete gukorwo makiona maundu macio magikinyanira niguo muingi ugacoka ugakorwo ni wagite mbeca muno no ugakorwo ni wagite na gukorwo matari na mwihoko thegia gukorwo kwina tumawira turarute kahana hari ari magakorwo matari na mwihoko tukombere haya wakiri wa Rongo wa Mwangi twarani atiriri andu ona magithuranaga ri ni magaga gukorwo makihe the government of the day kahinda kana gutigire gukorwo na kahinda thirikari raheo deliver thirikari ni yagirirwo gukorwo ikiheo na kahinda na gwiciria kiuria haria tukoretwo twihingicite muno mundu gwitwo Jeff ni kindu gigwitwo civic education yes gwiciria muingi nduri wataukirwo na kindu gigwitwo mwathanire na wathanire na andu aria mamatharaga yes na tukwambia na ku understand kana muingi ni ukoragwo understandite laws cia andu aria mathura ni kuririkana hindi aritera mwisho haha ndari ndaugire he maseneta mathia makihenagia andu aria makumakira ndaraca na maseneta ona matikoragwo na kindu gigwitwo mbeca in the fund tigaru marapushwo kona kindu gigwitwo oversight fund yes wakere ni ati ndie kana muingi ona ni uri wa tauko ni kindu gigwitwo role cia executive tondu thirikari ikoragwo na moko matatu judicial executive na kindu magigwitwo the legislature na executive etagwo executive tondu wira wake ni ku execute program cia muingi yes muingi nduri wahota ku understand ginya kindu gigwitwo formation ya budget na muingi ote kumenya aria ao mandikitwo guku itha mari ciana cio mari aciari mari hao mbeca cigana na tukoragwo tutigiirwo mbeca cigana cia gwika development na hari budget iyo thomagwo ya material ni mbeca cigana turihaga gombo aria matukombithitie koguo that particular thing ne koretwo ikirehe thina yes igacoka igatukanio na the nature of our politics iria ndakwirire siasa citu ni they are highly commercial yes tuhotete gukorwo tu commercializate siasa na tukauma ho tugakorwo turi oru muno turutha ici tura commercialize ginya kindu gitagwo our governance koguo ni tondu wa maundu macio ni muingi nduri wa hota gutaukwo yes niguo ginya hindi ira ura question president wagirwo gwika kindu fulani governor wagirwo gwika kindu fulani MP wagirwo gwika kindu fulani magakorwo matire na umenyo no hoti ucio na ciru ciaca citu cigakorwo ati uria cikoretwo cigithako kurigwo macinani ati ndingigwikira kindu kana ndwitikitie roho ciakwa yes wathura tondu ndi mweci muno moka kuhe kindu fulani ni tondu wa maundu macio ri gutikoretwo na understanding ya ku understand uria thirikari ikore kwigika ati nayo thirikari igakorwo na gatigio kamwe yes hindi ithurano na gwiciria Kariuki wa Kiarutara ni ugaga tuthuraga hiti njega cigathi kwihangira tugakorwo ona andu aria twathura nao na ni hindi ingi ndagwetete ndingikorwo ati ndi wakiri nditikia ati no ndute wira na hote gukorwo ndi na biashara njega yes mundu arwa tubeca turia tunini natuo akauga ingĩigĩrĩra haha CS kana njikire ha mũmbunge ni guthomithiria mwana wakwa South Africa kana America koguo tugakorwo ona andu aria tuthurite yes handu mathie ma provide kira twitaga service njega mataguikia guoko thiini wa nyungu ya mbeca cia Wanjiku magakorwo hihi nao ti andu turehaka koguo kwina maundu maingi muno there is a very big challenge gatagati kale aria marathana na aria marathwo right wakiri Ng'ang'a niguo anduri ni njenda kwiyuria atiriri andu ni marekoragwo maregete kuhe thirikari kanya kana hihi gitwegere gukorwo na kanya thirikari iheo kanya kiu ni kiuria kimwe kiega muno na no njuge tungitua kurora wathani wa bururi witu wa Kenya otoguo wakiri murata wakwa auga yes ni kuri na miatuka iria iragiria tuhote gutacukia na tuhote gukinyaniria ciraniro citu twita bururi yes na njuge hindi ciothe mutongoria arugama
na auga nĩ ndĩrenda gwĩka no ndigwĩciria ta mũikia wa kura kana aingĩ a aikia a kura nĩ makoragwo makĩrora ciĩranĩro icio kana kũigĩrĩra ciĩranĩro icio iraheanwo kabirũ-inĩ nĩgetha ũkamenya no ũrakwĩra ma no ũrakwĩra maũndũ mangĩhoteka na no ũrakwĩra maũndũ matangĩhoteka ũgakĩona hĩndĩ ya campaign no ta hĩndĩ ĩkoragwo na ciĩranĩro nyingĩ mũno na rĩngĩ ona mũndũ ũrĩa ũrenda kũiguithia mũkenya nĩgetha aheo kura no nginyagia agerio ũrĩa angĩra mũkenya kaũndũ gekũmũkenia na rĩngĩ tũtikae kweheria mbeca thĩinĩ wa campaign na politics na governance cia bũrũri ũyũ koguo ũgakorwo mwĩhoko kana ciĩranĩro iria mũkenya araheo atanathurana rĩ cia igũrũ mũno na mũkenya rĩngĩ nĩ ekũremwo nĩ gũthathaũra na amenye kĩranĩro gĩkĩ rĩ nĩ kĩimbaimbie mũno kana na gĩthũngũ nĩ exaggerated mũno koguo expectations ciakorwo cirĩ igũrũ mũno rĩ noguo andũ makoragwo me frustrated na ihenya cio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ siasa cia Kenya nĩ siasa nĩ mũhatĩkano mũnene mũno nĩ survival for the fittest na thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩa campaign rĩ ngwĩciria andũ arĩa makoragwo makĩhũranĩra itĩ nĩ makoragwo mekĩrĩte effort nene mũno kĩmbeca kĩmeciria na kĩmahinda mao koguo mũndũ ũcio no akorwo rĩngĩ akomaga ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciarĩka rĩ effort ĩyo tũtimĩonaga harĩ kũruta wĩra na rĩngĩ ona nĩkĩo nĩ wiguaga example heanagwo mũthuri ahikania mũtumia nĩ amũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu ũtandwaraga date ya wandwaraga hĩndĩ ĩrĩa ũtahikĩtie nake mũthuri ũcio akamwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũtũraga rĩ nĩ wonaga president agĩthiĩ na mbere na kũhũra campaign ithurano ithirĩte na akaingĩra gĩtĩ well ĩyo nĩ joke hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũu na nja no nĩ ĩronania atĩrĩrĩ effort ĩrĩa andũ aya methaga na ũitĩrĩ ndĩtwaranaga na effort ĩrĩa makoragwo nayo hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra na oho involvement kana ũrĩa Wanjiku akoragwo akũrĩte maitho hĩndĩ ya campaign ithurano ciarĩkia ciathira Wanjiku nake rĩu nĩ anjagia gũcoka mawĩra-inĩ make tondũ Wanjiku nĩonekaga kana ataramu rĩngĩ twathuthuria nĩ tuonaga ta Wanjiku atakoragwo na mwĩhoko mũnene mũno na atongoria arĩa mathurĩtwo akamenya rĩu tondũ campaign nĩ irathirire no nginyagia njoke harĩa njĩkaga atĩa no nginyagia njoke mũgũnda no nginyagia njoke wĩra-inĩ ũrĩa njĩkaga wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga rĩu vigilance ya Wanjiku akamĩoya o rĩngĩ twakuhĩrĩria ithurano iria ingĩ na hau niho ndĩrona twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno ona hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo na ũtarani nĩgetha Wanjiku amenye atĩrĩrĩ wa mbere Wanjiku akorwo akĩheo information na akorwo akĩnorwo ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wa siasa na wathani wa bũrũri ũyũ ndina kiurerera kumuri nywere mwena wakiri wa Rungu wa Mwangi muteti akiranira ciraniro ici eranagira ri ni akoragwo akimenya atiriri muingi uyu ndrariria wa bũrũri ri ni uriganagirwo na ihenya muno uguo ndamera nega marehera mai kuri kiundu gigoka ndacokire nigetha thii kwi wa Rungu wa Mwangi muteti akiranira ciraniro ici eranagira ni akoragwo agikenda kuhingia kana augaga for the sake of it tondu akenya ni mariganagirwo na ihenya kiuria kiega muno riu ri iyo ni characteristic ya Mukenya tondu tariwo muthi uyu he undu akenya ungikorwo umarakarĩtie muno umuthi na rucio no wa gatatu kana wa keri akenya ni mamuvira on na andũ aya nao mekaga siasa na atongoria arĩa twĩ nao rĩ nĩ andũ ũgĩ na nĩ andũ mathomaga mood na makamenya atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ no makorwo makĩmenya twauma haha rĩ gũtirĩ mũndũ ũgacoka thutha no oho rĩ njuge atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ na to mũhaka mũtongoria ahingie ciĩranĩro ciothe igana kwa igana no nĩ wega angĩtua kũigĩrĩrwo gĩthimi-inĩ rĩ onekane
nyarahingirie hihi ta 70% ya ciĩranĩro iria kĩte atia yes eranĩire iria eranĩire kana ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ kũngĩkinya handũ hakorwo kĩranĩro fulani gĩtikũhingĩka yes nĩyo loop ĩrĩa tũkoragwo tũtarĩ nayo communication yes ya kuga atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngamwakĩra bara ya kuma Ndeia gũthiĩ tuge Maĩ Mahiũ no ndũtiahotire gwaka barabara ĩyo nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ rĩu kũrĩa gũtagwo tondũ wĩra na nĩ wandĩkĩtwo Jeffrey every month yes but hihi every quarter atongoria kana your leaders yes nĩ mendaga gũkorwo na report ya performance yaku yes no nginya uge atĩrĩrĩ KPIs yakwa nĩ ici yes no nĩguo ndĩrekĩte no nĩguo itaneka atĩa itaneka karaini kau ga gũkorwo kwĩna accountability rĩ niko tũkoragwo nako koguo angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrarũgama na nĩ niĩ ndĩratongoria no menye ona ũmũthĩ ingĩmwĩra nĩ ngamwakĩra kĩharo kĩa ndege na njage gwaka hihi gũtirĩ mũndũ kauma na thutha anjũrie yes tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte rĩ ngwĩciria most of Kenyans aingĩ aitũ turenda kũigua nĩkĩ maratwĩrĩra no tũtireyũria atĩrĩrĩ manifesto ĩno matũhete rĩ mauge ũyũ augĩte ũũ no nĩ ahingĩtie kana ndekĩte atĩa kana ndahingĩtie koguo gũgakorwo gĩthurano o gĩothe rĩ gĩũkaga tarĩ rũhuho rwerũ tũtiroraga atĩrĩrĩ new wave na nĩkĩo ona mũthũngũ nĩ aigaga mũtitũ nĩ ũcenjagia kĩama nĩ gĩcenjagia no nyamũ iria ciĩ kũu mũtitũ-inĩ no iria irarĩ nũgũ no iria wanyita nũgũ no iria yes mũtitũ no ũrĩa no nũgũ no mũtitũ no ũrĩa kĩndũ gĩgũce actually ndiũkwĩtaga kana maugaga atĩrĩrĩ mũtitũ no ũcenjie tondũ nũgũ no iria wanyita koguo ngona atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa mũnene wĩho nĩ gũkorwo na structures kana process cia gũkorwo tũgĩthũrima ũruti wa wĩra wa atongoria arĩa marĩ wa atongoria arĩa marĩ kuo no na hĩndĩ ĩrĩa atongoria marathondeka manifesto na ciĩranĩro hihi no hakorwo hega korwo andũ no moragio atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa president kana niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MP kwa mũhiano ũgathiĩ matũra-inĩ ũkamoria atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a itũra rĩrĩ mũngĩenda atĩa wanyita nĩgetha ona manifesto ĩrĩa ũrathondeka rĩ igakorwo nĩ ĩrĩ na input ya maũndũ marahutia mũkenya ũrĩa ũratongoria wakiri wa Rũngũ wa Mwangi na hihi tũgĩcokereria no tũthiĩ na mbere na kwĩũria atĩrĩ kwenda andũ meciria kũrĩ hĩndĩ akenya maugaga atĩrĩrĩ Jeff Kuria nĩ wokire gũkũ ũgĩtwĩrĩra maĩ nĩ tuokaru na kĩndũ gĩgwĩtwo scorecard maĩ maku nĩ wekĩrire tick no watwĩrire barabara tick no watwĩrire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi tick wakiri wa Rũngũ wa Mwangi thiĩ na mbere no mũka tu understand ũrĩa siasa cikoragwo cihana na tugaga na gĩthũngũ that you politic in poetry you govern in prose na wenda ũguo nĩ wega ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto atĩ gwĩka siasa na arĩa manakorwo kuo na nĩ ũkũririkana 2022 twatũraga naye gũkũ twakire mwena wa Azimio poetry ndiĩ na gĩkũyũ tugake nĩ mashairi no makothie marebeta warũgama harĩ ũguo ngari igũrũ kana kĩrori igũrũ kana umĩra harĩa tũkiuga Sunroof gũtirĩ ũndũ tangĩhota kwĩra Kenya na nĩkĩo ngũiguĩte kiuga civic education nĩ rendeka mũno nĩguo mũkenya hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩra nĩ ngũmwakĩra ndaraca nĩ ngũgwakĩra barabara akorwo na capacity ya kũmenya is it within my mandate kana nĩ ngũhota gwaka bara ĩyo tondũ ona mũkenya ndoyo na bara nĩ cigayanĩtio he Kenha he mũmbunge ndangĩhutia kana governor na he iria cia kũrĩ ũguo tũmĩbutĩti tũrĩ ona MCA ndangĩhota gwĩkĩra rami no itire mahiga koguo hĩndĩ ĩrĩa MCA athierĩra andũ atĩ heane na barata ya kuma gwitũ hihi kũrĩa nyumĩte kuma Mũrang'a nginya Kĩrĩa-inĩ hĩndĩ ya MCA athia kwĩra nĩ agaka bara ĩyo nĩ gũkũhenia arakũhenia koguo hĩndĩ ĩyo areka ũguo nĩ ũmenya nĩ gũkenia aragũkenia nĩ ikeno cia maratathi na ndagweta President William Ruto tondũ between 2017 mathurwo na 2022 arĩ mũndũ ũrĩa wahũrire marebete mũno ona akiugaga
akĩendagia ngũkũ koguo tata wa Jeff kana mama wa Jeff kũrĩa gĩcagi-inĩ ũyũ nĩ ũmwe wao arendia ngũkũ rĩ akarelate yes na hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire nĩwona ũrĩa mĩaka 3 atwarĩtwo ihenya tondũ ũkinyaga wabici ũgakĩona kĩndũ gĩtagwo the reality check ũkamenya rĩu nĩ bũrũri ũratha yes ũyũ nĩ bũrũri wĩna mathirĩ ma tiririoni 9 ona weyo era tiririoni ciaku wathondeka budget yaku ya tiririoni 4 yes na hihi woe tiririoni 2 na kĩndũ ona citiraigana koguo no mũhaka ũkombe waririkana nĩ werire Jeff nĩ ũkamũhe nduthi tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wendaga kura ya Jeff yes maũndũ macio ũkamenya rĩu no ikĩra gĩtĩ-inĩ you are no longer on the top of a sunroof kana ndũrĩ kĩrori-inĩ igũrũ ndũrĩ president elect rĩngĩ president ndũrĩ ona rĩu tiga ona president elect you are not a presidential candidate tondũ presidential candidate nĩo makĩũrũra makĩraga Kenya bara ĩno nĩ tũgeka kĩna ũkariganĩrwo hena process ya ona Kenya matirĩ mataũkwo nĩ process ya gwaka bara yes maugaga tondũ Jeff nĩ engineer no gwĩtwetagwo matiĩ kwĩna tendering process andũ maikie tenders matiĩ hena allocation barabara ĩrenda bilioni 1 no mwaka ĩkwo allocation yes koguo hĩndĩ ĩrĩa wacoka kũrĩ ũgĩcagi worio Jeff watwĩririe ũhoro wa maĩ rĩmwe no igue kũrĩra tondũ nĩ wamerĩire tondũ nĩ wendaga kura yao yes na waririkana process iria ciĩho ũgĩkona vote ĩyo ya maĩ wamenya hinya ũrĩa wĩho ko nĩ ta mũmbunge hihi ũheagwo CDF ya kĩra kana NGDF ya milioni 140 ũngĩoya bara ici cia Kenha nyingĩ rĩ cirenda over 300 or 400 million ona ũngĩheo mĩaka 5 ndũngĩhota gwaka bara ĩyo Jeff nĩguo koguo no wakire tũbara tũrĩa tũni wekora mwena ũrĩa ũtarĩ wa thirikari ona gũkorwo na influence iyo nĩguo ũhote gwakĩrwo bara ĩyo no thĩna yes koguo no mwaka Mũkenya na ndirĩ na ũrũngiarĩria Mũkenya no mwaka Mũkenya onake ahote gũtaũkwo nĩ laws cia atongoria tofauti ahote kũmenya to which extent mũtongoria akĩhota gwĩka tha ici mũndũ gwĩtwo William Ruto tha ici ena bara mũno na Kenya tondũ wa maũndũ erĩire andũ na hĩndĩ aragia andũ he andũ monire ta Kenya gatuĩka kama matu manini a small heaven yes na rĩu tha ici akorire gĩkorwo ũrĩa maũndũ maikarĩte ona ũngĩgeria kũria President William Ruto project ĩrĩa ekĩte nene atĩ agiuga nĩ signature project yake nginya ĩno yake ya SHA ũrekora nginya ĩna challenge yes tondũ hĩndĩ ĩyo gũcampaign raithi mũno tondũ no uge no ukiuga nĩ ngeka kĩna yes nĩ kũrikana akiuga atĩ andũ aya marongerera maguta rĩ matiũĩ thĩna ũrĩa marekera Mũkenya yes akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ na hĩndĩ endire kwĩra andũ ũma maguta maregũrĩtwo nĩ andũ metagwo OPEC arĩa ma-supply kana marĩ mekaga atĩ menjaga maguta rutha kela erekorire handũ o ũguo eraga Kenya aya mongerera maguta matiũĩ thĩna ũrĩa mareka rĩ ndangĩhota kũgũithia maguta ona mauma igana rĩmwe tondũ ona mo nĩ gũtuĩka matuĩkĩte regulated tiwe mwenyewe yes mararegũrĩtwo nĩ andũ arĩa mathondeka kĩa ma-supply maguta koguo no mwaka tũmenye atĩrĩ gũ campaign na gwathana nĩ tofauti harĩ arĩa marathana na arĩa marathwo koguo no mwaka tũmenye atĩrĩ fast forward yes no mwaka tuote ku understand aspects ici na mũno Wanjiku understand now arĩa mara campaign yes ona mũgĩthia gũ promise waingĩra gĩtĩ-inĩ ndũkahane ta waingĩra gĩtĩ-inĩ kwĩyaka uririkane Wanjiku tondũ ũguo Michael igauga tha ici Wanjiku tha ici nĩ arataũkwo mũno na arĩa methire na kwĩrĩra andũ mangĩgacoka mwaka wa 2027 thutha ici Wanjiku ndarĩ naguo Wanjiku nĩ aroria mũndũ ugire kĩna na kĩna koguo rĩu nĩ fast forward yagĩkinya 2027 mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ yes athiĩ onoko nĩ poetry ya gũ campaign marefete
ugerie gutariria Wanjiku kuringana na roho ciaku na kire uramenya ukahota gwika. Very good, thank you very much. Session ya mbere ya Kiriribe Keinoro tukwamba guthoma maria tuhaririirie ikihanda wega thaa imwe cia hwaini ni Jeff Mugawaithira na tutikarigana no kwina maundu maingi muno channel ari guku final gatagati ka Mauritius na timu ya Morocco na Morocco iragikuwa hotani na riu ligi nene ya Ngeretha ni gicokereirie ni thinacara na ndagika 46. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Thirikari kugathika kafi matura-ini ma Tipis na mwisho wa arami muhaka-ini wa Naikuru na Narok kurumirira ngahia cia ikundi cia muingi. Ahoraniria ihoto cia muingi kuga thirikari ikoretwo ikihama wiyathi wa Kenya wa kwiyaria na atongoria mung'ethaniro kukumithia ungumania uria ukoretwo ukiyumiria honge-ini ngurani cia thirikari. Macio na mangi maingi na ona ciahanda wega thaa imwe cia hwaini na Jeff Mugawaithira. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Basi nitwashoka muthikiriria na nitwashoka twina muthuri ogwitwo wa Rugua Mwangi rodumwe na wakiri Ng'ang'a wa Muthoni na rekeru twambe turore gatiba itu ndagika ici 12 reke turore gatiba itu tondu riu ni miaka 15 kumerera twakorwo tugikahitukia wakiri Ng'ang'a turore gatiba itu ikoragwo gayanitio maita maigana na gatiba gaitu ni karumirwo uria kwagire ni ateti. Ya kiu na ni kiuria kiega muno njuge wa mbere gatiba kana thabari ya gugakinyira gatiba iria twinayo ya 2010 yari thabari ndaihu na ni kwari na mageria maingi mamo magakorwo makigwa kana makiaga kuhituka no thutha wa unyitaniri munene na wirutiri wa atongoria aingi na ona ikundi nyingi cia citari cia githirikari ni twakinyaneirie na gatiba eno twinayo ya mwaka wa 2010 iria yakorirwo igikwo kindu gitagwo promulgation mweri 27 we nana 2010 na urutithia wayo wa wira ugikwiria kwe icunjĩ iria cianjirie wĩra immediately kwe iria cianjirie wĩra thutha wa mĩaka 5 mĩaka 3 mĩaka 2 ũguo totally na ũhoro wa devolution kuma mĩaka 2010 devolution ya implementirwo kana yarutithirio wĩra 2013 thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo koguo tuge gatiba ĩno nĩ yatũheire utheri mweru na no gwete maundu meri maria magoro makiria maria yatureheire na hau mbere sovereign power ya bururi wa Kenya yari moko-ini ma president sovereign power belonged to the president na nikio wonaga ni hari karwimbo kainagwo I pledge my loyalty to the president of the nation of Kenya na maundu maingi nikio president ari na hinya nginyagia wa gucenjia multi party democracy is change all those changes undu uria munene thirika gatiba eno yatureheire ni ati hinya wothe umuthi uturaria wi moko-ini ma Wanjiku wi moko-ini maku na wi moko-ini makwa cio ni undu wa mbere na hinya uyu ri no urutithie wira na njira igiri njira ya mbere urutithie wira directly
na njira ya keri urutithirie wira kuhitukira andu aria ucagurite na hii tondu ni njui athikiriria ni mendete kiririmbi na ni mathikagiriria ndereti ino na hinya muno ri he kaundu ngwenda maririkanage ati mundu oro wothe uraruta wira wa thirikari kana ni gucagurwo acaguritwo through election kana ni appointment acagurirwo tuge ni hi ni president kana ni thirikari kana arutaga wira ministry fulani officio aikarire na wira ucio araruta arauruta on behalf of Wanjiku na no nginyagia wira ucio ukirutwo ukorwo urarutwo na njira iria irandandura uguni hari Wanjiku kuo ucio niguo undu umwe wa mbere the biggest paradigm shift kana ugaruruku uria munene twareheirwo ni gatiba ya Kenya undu ucio ungi wa keri ni twareheirwo kindu gitagwo Bill of Rights ya ndanduritwo makiria tondu hindi yo hau kabereri rights nyingi iria twina cio muthiri kana ugitiri uria munene twina guo muthiri ndwari kuo na nikyo wiguaga andu ati ni ungiakorirwo ugithie na bara unyitwo kana ni ungiakorirwo we hihi we minister ugithie na bara radio ine uigua ati ni wafutwo ni wanyita kana we hihi ona we jaji kana wewe urutaga magoti-ini kana kuna na kuna uigwe ni wafutwo uigwe ni wafutwo hatare kurumirira mitaratara iria ikite atia mitaratara iria yagirire kuguo hindi iria Bill of Rights ya ndandurirwo aingi aitu mawakiri na nginyagia andu aria makoragwo civil society ni tuonete ucio ni uguni munene muno tondu na handu hamwe ngwenda kugweta hahutagia Wanjiku directly ni uhoro wa ungikorwo ni uranyitwo ni urekuirwo gukorwo ni wikite ihitia fulani tena ni unganyitirwo ona uikare ona mweri utare watwarwo igoti-ini kana wanyitwo ugafoswo kwandika statement irauga we niwe wina mahitia iga we niwe wina mahitia no riu ngirora uria Bill of Rights taru hau uguo rights of an accused person right to a fair hearing ati no nginyagia ukorwo ukiheo mieke na miaramano na wadanduku uria urakuhotithia kwe defend ona we mwenyewe kugo njuge atiriri ngirikiriria tondu kiuria giaku kiuma na irungo igiri katiba ino ni ratio kana ndiratio no njuge atiriri kurutithia wira gatiba ri ti undu muhuthu na kurutithia wira gatiba ri ti undu wa black and white that it is either black or white tondu we kundu kungi ungitua kurutithia wira gatiba ri ni kumaanisha ni wa paralyze operations cia thirikari kana operations cia bururi nau ni ngwenda njuge na hagie na tugie na wandandu kuga atiriri ati ona igoti ria Kenya ni kuri matua rituaga rikauga Jeff ni uraunire kana ni urathire mugaru na watho fulani no ni ukuheo kamweke gata mwaka kana miaka iri nigetha uhota gwika atia kurekebisha mahitia macio marekitwo ni tondu wa riri watho ndurutaga wira in abstract kana wira watho ndurutithagio wira theory-ini nona watho urutithanagio wira nginyagia wathani-ini na miturire ya andu na noria administration ingikihota gwika atia ingikihota kuruta wira koguo ni kuri na icunje sitakoretwo cikirutithio wira na ni kuri kundu kungihota ku understandika no kungi na kuo ri ni turona ni turathie tugakorwo na uhoro wa kwihura githuri muno na kwaga gutia watho na kwaga gutia gatiba tondu hari hindi twanaigua mutongoria arugamite handu akauga atiriri nie ithuĩ turacagurirwo ni a Kenya milioni 5 niguo milioni 5
ukwenda kuga jaji atandatu maikarite na turacagũrirwo nĩ Kenya mekona ciothe cia bũrũri ona ikia kura nĩ milioni 20 ona ikia kura nĩ milioni 20 urenda kuga andũ atandatu maikarite handũ Nairobi no mauge ati tutinathurwo ũrĩa kwagĩrĩire wanyita koguo tukaigua mĩario teyo na tukaigua nginyagia mĩario ĩngĩ ya kuga order cia magoti nĩ takaratathi wanyita kanona gatiba ĩno rĩ na andũ maginyagia magakorwo makinyũrũria na kunyararithia gatiba ĩno itu ya Kenya kuo macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa tuonete marĩa matũmĩte twage gũkenerera matunda ma gatiba ĩno itu ũrĩa kwagĩrĩire. Okay, wakiri wa Rungu wa Mwangi ndagĩka ici 4 itigarĩte no twĩre hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie na njĩra njega? We reke tuge atĩrĩrĩ ciugo ciugagwo nĩ ataaramu na thathaũri aingĩ ati gatiba ya Kenya is the most progressive constitution in the world. No cio nĩ ũhoro wa ma. Yes. Tutire na gathĩna na ũrĩa gatiba itũ yandĩkĩtwo. Nĩ yandĩkĩtwo wega mũno, ina preamble njega mũno, yaragia nginya ũhoro wa Ngai, ina chapter ciothe 18. Yes. Ina clauses hakuhĩ 260 na ena schedule 1 nginya schedule 6 iria citeithagĩrĩria harĩ ũrutithia wa gatiba. Koguo gatiba itũ nĩ yandĩkĩtwo wega mũno. Na nĩ tũgũkĩgweta tondũ no mũgatũrĩa kĩaria tũkĩarĩrĩria nĩ njũrarongoreria tũtwae na kĩndũ gĩtagwo Katiba Day. Yes. Na tũramĩta Katiba at 15 kana mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire program promulgation ya gatiba gaitũ. Na promulgation nĩ kĩndũ gĩothe gĩkagwo watho, nĩ gũtuithia watho tuĩke watho. Rĩrĩa president areka kĩndũ gĩtagwo presidential assent, na ũrĩa Kibaki ekire gũcaina na kuoya gatiba na kuonia mũingĩ, nĩ kũmaanisha that particular piece of registration nĩ yatuĩka watho. Yes. Ĩrĩ bill kana ĩrĩ hi gatiba ĩyo nĩyo yatuĩka, ĩyo nĩ ĩtagwo promulgation, na matho mothe no mwaka matuĩke promulgated kamwĩra mambie kũhũthĩka. Koguo gatiba itũ nĩ yandĩkĩtwo na nĩ yandĩkĩtwo wega. Na kĩrĩa ĩkoretwo na challenge nakĩo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo implementation. He mũtaaramu wa maũndũ ma gĩgatiba, mũthomi mũtaaramu na constitutional lawyer wetagwo Okoth Ogendo. Ona ũgũthiĩ kũrĩa ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo School of Law, University of Nairobi, nĩ he boardroom etĩtwo etanĩtio nayo na kwĩ mwaka wa 1981 nĩandĩkire mĩandĩko kĩrĩa twĩtaga essay ya kuga constitution without constitutionalism. Gatiba itarĩ na ũgatiba. Tondũ gatiba no mwaka tũmenye nĩ ibuku, ũguo ndauga ina preamble, ina 18 chapters. Yes. Na ina more than 260 clauses. Na no mwaka tũmenye atĩrĩrĩ gatiba ĩyo ina ũgatiba. Na ũgatiba nĩ kũmaanisha nĩ ĩrarutithio wĩra. Na nĩyo tũreta kĩndũ gĩgwĩtwo implementation. Coke tũmenye implementation nĩ ĩyo ũrĩa gĩgũkorwo implementation to the letter and to the spirit. To the letter nĩ ũrĩa gatiba yugĩte. Angĩkorwo gatiba yugĩte Jeff Kuria ena wĩyathi wa kũmemerekia. Yes. Ĩyo nĩguo yugĩte, that's to the letter, ibuatwo to the letter. And of course to the spirit. Yes. Koguo rĩu kĩrĩa tũngĩrongoria tũkĩrora mĩaka 15 onokorwo gatiba ĩkĩhana muoyo kũmaanisha no ũmĩcenjie, it's a living document. Yes. Ũgĩkĩona he harĩa ĩtararutithia wĩra rĩ, he ũrĩa ĩyugĩte gatiba ĩhana mũndũ kana ĩhana muoyo, ona nĩ yugĩte no ũnjenjie through article 255. Yes. Amendment of the Constitution. 256 on parliamentary initiative. Yes. 257 on popular initiative. Nĩ yugĩte ũrĩa ĩngĩcenjio. Yes. Na kamwĩra tũkinye hau ha gũcenjia rĩ, tondũ ona mabũrũri maingĩ na nĩ ngũgũtarĩria ngwĩre atĩ gatiba nyingĩ cithondekaga hĩndĩ ya kwĩna crisis. Ona gatiba ĩno itũ before ya gatiba ya 2010 twarĩ na gatiba twetaga ya 1963. Nĩ twaremirwo kũmĩcenjia mũno tondũ tũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo a precipitate
Alright. ya crisis. Reke twambe turugamire hau akiri tuthomerwo mohoro ni Jeff Mugaithira tucokererie tuke turikiririe ndereti itu ya muthenya wa muthi. Twina wakiri wa Rungu wa Mwangi na twina wakiri Ng'ang'a wa Muthoni tukirora horo wigie katiba at 15 na riu ni thaa imwe cia utuko kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Jeff Mugaithira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thirikari kwathika kafyu matũra-inĩ ma Tipis na mwisho wa lami mũhaka-inĩ wa Naikuru na Narok kũrũmĩrĩra ngahĩha cia ikundi cia mũingĩ. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ maugĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhahama wĩyathi wa Kenya kwĩyaria na atongoria mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria honge-inĩ ngũrani cia thirikari. Wale wa 6:30 ni wangapi? Haya, wale wa saa moja ni sawa. Ule atachelewa kwa shamba si alale huko, aamukie kesho yake. Kina mama najua atafurahi, ni wazee watakuwa nyumbani mapema. Si ndio kina mama? Hakuna kitu naendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. Mundu anyitu na uguma ni ona ndafataire gukorwo agikinya ofici, afataire gukorwo aumite pio na agathie. Ma activists wanashikwa, wanaangaishwa, wana collaborate paka na international countries kama vile Tanzania. Jeff Muga Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nao Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũkana wa kũhotomia andũ kumagara mathaa-inĩ ma ũtukũ kambĩ-inĩ cia Tipis na mwisho wa lami wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nĩ mũkana ũgathĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru rungu rwa kamishina wa kaunti ĩyo Clifford Kĩbara thutha wa ngahĩha gũtumũka gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia aikari mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na angĩ anana magatigwo na nguraro. Mwandĩki Robert Wamaina niwe ũratũhinyĩria icio. Gĩthagathago gĩkĩ kĩanjĩrĩirie mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ wa gũtetia wagi wa thitima mwena ũyũ. Hĩndĩ macũngĩrĩrio mũrũrũngano ũyũ ũgĩtuthũra mũkũ na rũmena gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia aikari arĩa rĩu moyanĩire mathanwa na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe ũyũ arĩ Clifford Kĩbara. Ũndũ ũmwe na Kipkech Lotiatia, makomishna kaunti ya Naikuru na kaunti ya Narok. Nimewaambia nimeleta askari hapa ya kutosha, tukubaliane. Hii kutembea ovyo ovyo, nilikuwa nataka kufunga hii mahali ikifika giza inakujanga saa ngapi? Sasa tuende nyumbani saa ngapi? Wale wa 6:30 ni wangapi? Haya, wale wa saa moja ni sawa. Ule atachelewa kwa shamba si alale huko, aamukie kesho yake, si yako kazi. Karibu siku 3 ama 4 ambayo imepita tumekuwa na mizozo katika hii mji wetu wa Tipis, na mzozo huo ulitokana na kitu kidogo tu, kutoelewana kwa ajili ya mambo ya nini, ya umeme, na kisha baadaye kukafuata na mambo ya kutoelewana kwa kufunga barabara ambayo ni ya umma, barabara ambayo inaunganisha makaunti yote mbili ya Nakuru na Narok. Nĩ bara ĩtigĩte kĩhĩri kĩa nyũmba imũndĩtio mwaki na wandu 8 marĩa agurarie, huku ũmwe wao agĩkwĩra bara-inĩ ĩno. Gũtirarĩ na thayũ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩronekana nĩ roneka tarĩ kĩũndũ gĩbangĩtwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩthiĩ mambi gũtemanga andũ magĩcina kũrĩa kũngĩ hatarĩ na gĩtũmi kana ũndũ ũroneka wĩbangĩte. Nĩtũracokeria borithi iria marahotire kuoya andũ makĩreha thibitarĩ, no na kũrĩ ũguo nĩtũroria atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ Gacembe nĩ gwĩkirwo police post nĩgetha andũ aitũ mahote kũigua mena thayũ. Kuma Friday kwambĩte gũkagĩa na mũgomo nĩ ũndũ wa thitima, no thutha mũtheri nginyagia mũthenya wa ira wa Saturday, mũthenya wa ira nĩ kũrũĩtwo bara ĩrarĩ nene mũno nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, andũ matikomete maraire nja. Kumana na ngahĩha ici rĩu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũkana wa mathaa kwanjĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia kĩroko nĩguo kũhe maabitha ũgitĩri mweke wa kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia bara ĩno na mbere. Tunataka kurejesha hali ya hii mji kama vile ilikuwa hapo awali. Tutakuwa pia na
wenzetu watakuwa wakipita hii barabara kushika doria. Mkiona security, usalama, walinzi usalama watakuwa wengi katika hii barabara. Hii mambo ya utovu wa usalama vile na mizozo katokea ni mambo kukosana na watu mpaka wakafanya nini? Ilikuwa sababu ya uhalifu ile. Wajua hata kufunga barabara ni hatia kubwa kabisa. Maana yake ile ni barabara ya umma. Nasema kazi ya askari ni rahisi. Ni amri tu. County Commissioner ameshasema kuwa watu watakuwa nyumbani saa moja. Kiambia askari watu wakuwe nyumbani saa moja, hiyo umemaliza. Sasa ni wewe mwenyewe uamue una haja na askari ama askari ana haja na wewe. So kina mama najua atafurahi. Ni wazee watakuwa nyumbani mapema. Si ndio kina mama? So tusisumbuane na askari. Hado ine hasheshe ni hakuhe nawe Inoro FM kuma TPs Maunaro kujoro county ne Anaikuru. Leto lya ni Robert wa Maina. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Katiba 2010 became our national testimony, our solemn vow to build a free, democratic, inclusive and united Kenya. Katiba ĩrĩa twĩ nayo nĩ katiba njega mũno tondũ yatũrutire moko-inĩ ma kũhoya na ĩkĩhota kũharũrũkia mbeca kuma igũrũ cigĩikũrũka kũrĩa thĩ. Katiba yarĩ njega mũno no atĩ ũrĩa mandivovire corruption. Let's change the constitution. The things that we think are not working right, tuitoe. Vitu kama CDF tuiweke vizuri pale ndani. Akiuga nginya anake makoma kĩratho magũrũ twakiuria atĩrĩrĩ nĩ katiba ĩrĩa twĩ nayo ĩraĩkorwo ĩgĩbuatwo kana nĩ katiba ĩngĩ. Ndamathia ya ungumania ikoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ona thengia gatiba ya bũrũri gũthukĩra kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC mahinya ma kũng'ethanĩra na ndamathi ĩyo oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna gĩa kũmĩhotithia gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wayo. Na wici wa indo cia mũingĩ ũkoretwo ũhandĩte mĩri yaguo thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ cia matũũra na kũima mũingĩ ũrĩa ũrengagwo igoti mweke wa gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari. Mwandĩkitwo Gĩthui wa Wairimũ nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya ũtũire ũrĩ mũrigo kũrĩa Kenya na bara ya kũrũa naguo ĩkoragwo ĩrĩ kĩĩranĩro kĩa o mũtongoria ũranyotera kĩrua gĩa president. Nimesema ufisadi anywhere, ufisadi in the executive, ufisadi kule legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane nayo kwa sababu three things are taking us backward, have held our country hostage forever and have caused the transformation of Kenya to be delayed and delayed. No thutha wa kũiyũkia ũhotani ungumania wonekaga to makĩraga hinya nĩamu ũkoragwo o ũgĩthiĩ na mbere. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani anapata sifa kama kiongozi mashuhuri. Kenya ndio namba 2 kwa ufisadi dunia nzima. Akenya matũũra-inĩ matũire makaĩte nĩ kũgacĩra kwa ungumania ũũ atĩ motungata ma bata matimakinyagĩra nĩ kĩgĩna kũgatithio mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Mũndũ anyitwo na ungumania ona ndabataire gũkorwo agĩkinya obici, abataire gũkorwo aumĩte piũ na agathiĩ. Mũndũ abataire anyitwo airĩte kĩndũ kĩa mũingĩ, abataire gũikio thĩinĩ na acokie kĩndũ kĩu kĩa mũingĩ. Ona ti ihinda rĩigana atĩa nĩ atuagĩrwo arĩ thĩinĩ nĩ atige gũtinda akĩpembereco. Ũndũ ici nĩ indo cia mũingĩ na mũingĩ nĩo maratinio tax. Rũhonge rwa kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ EACC rũkoretwo rũkĩoneka kũrũa na ungumania rũgĩthuthuria arĩa rwekũa makuruhanĩtio naguo. Corruption has reduced us into almost beggars in our own country. And as we have seen in this survey, Kenyans are willing to pay whatever they can to get services which they should get for free. No o rĩrĩa Kenya metereire kuona rũhonge rũrũ rwa EACC rũgũkinya bara ĩno ya ungumania ha, mũtongoria wa bũrũri araruta ndũmĩrĩri ya kuonania ũrĩa ungumania ũrikĩire makĩria kuona rĩu ũrĩ mbunge-inĩ. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? Maya mothe magĩthiaga na mbere monekete kũnyihia mwĩhoko wa mũkenya harĩ ũhoti wa thirikari kũhukia ndamathi ĩno ya ungumania. Handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa gatiba njerũ yarugũririo. Mamwe ma maũndũ marĩa magathĩkĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri ta kĩhoto kĩa Kenya gĩa kwĩyaria makoretwo magĩkĩrũkwo nĩ thirikari, na thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa kũhahithia a Kenya arĩa maramĩruta mahĩtia, kũrĩa amwe ao makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, angĩ makora na njĩra rĩkĩriga na angĩ ona makoragwo kana makagurario ũru. Mwandĩkitwo Francis Madi nĩ aramĩirie na ateteri ihoto cia mũingĩ mũno wa Mombasa
na gutuhariria riboti ino. Guku Kenya igithii na mbere gukungwira miaka 15 ya gatiba njeru, mamwe ma maundu maria mendekithitio thiini wa gatiba ino ni kihoto gia kwiyaria na njira ya uma hatari gucogera ngui. No ona thengia wa kihoto giki gukorwo kiendekithitio gatiba-ini, thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiorotwo muno makiria ni undu wa kiria kironeka ni kwagarara kihoto giki gia kwiyaria. Francis Auma ni muteteri wa ihoto cia umundu kuma guku Mombasa, akiuga ateteri aingi a ihoto cia umundu makoretwo hatikaini nene ni undu tu wa kuhuthira kihoto giki gia kwiyaria. Ma-activists wanashikwa, wanaangaishwa, wana collaborate paka na international countries kama vile Tanzania. Kina Boniface Mwangi wakienda kule wanapeanwa na Wakenya, wanateswa, wengine wamebakwa, wengine wamepitia mateso ila mwabili. Na hata sisi hapa Kenya watetezi wake za kibinadamu wakereketwa, tumefungwa jela, tumepigwa, tumepata shida, tuko kotini kila kukicha. Polisi wanatumika vibaya. Kwa kifupi, katiba iko kweli, katiba is real, lakini transaction na action ya mambo ifanyike vile yatakana katiba, lakini leo tunaona bado. Uyu nake ni Mwabili Mwagodi agitariria mitangiko yake ni undu wa kwendekithia kihoto giki gia kwiyaria. I love my government, but there is only one person who is trying to take us down the drain. And that person, I'm sorry I'm going to say this, that person is the president. And what he is doing, he's targeting people like me who are against his misrule, who are against his theft, against his looting, and his outright murderous actions against the young people. Miario yake ni nyitetwo baruni ateteri a ihoto cia umundu, akiuga mutongoria wa bururi niwe Mugathe William Ruto akoretwo muhari-ini wa mbere kuhotomia gatiba, kuona ari umwe wale matongoretie mung'ethaniro wa kuregana na gatiba. Ukiangalia vizuri sana, Rais William Samoei Ruto ameweka wale watu tunaoita conformist, yani wale watu wake wa ndani ambao hawezi ku-actualize mambo mpaka katiba inataka ifanye. Na watu wote ni wa ndani wa William Samoei Ruto. Ukweli wa mambo, serikali, especially Rais Ruto ambaye alikuwa mtu wa kwanza kuipinga hii katiba wakati wa campaign, ikiwa pale watu wanapigia debe, aliipinga. Na sasa yeye ndio kiongozi, anazidi kuifrustrate, anazidi kuinyanyasa na institutions zinaumia, na tukienda namna hii basi haina haja hata hii katiba ifanye kazi. Ona kuri uguo au maroiga aria magirehe kihonia ni a Kenya niguo gutigirira gatiba ino ni arutithio wira. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Inoro mushi watu ginotana. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni orotete thirikari kurumirira ciiko cia ungumania iria ciehereirie makiria honge-ini ngurani cia thirikari. Akiaria kaunti-ini ya Kajiado, Gachagua ningi ni akomithetie thirikari ni undu wa kuyukagia kia hinya migunda yene na gwaka nyumba cia thogora wa thi, akiuga mangikayukia thirikari ni magacokeria ene migunda iyo. Mwandiki wa Cuka wa Kiarie ari na uhoro ucio makiria. Kanitha-ini wa PCA Ungatarungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo nikuo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua mari na thiriti yake matongoretio ni mubunge Onesmus Ngogoyo manyitanĩire na etikia igongona-ini ria kwamũrwo kwa Joseph Mburu gutuika mutungatiri. Ni thiini wa igongona riri Gachagua orotete thirikari ni ciiko cia ungumania guku akiagithia kiene kamiti iria irigite guthondekwo ni President William Ruto iri na muoroto wa kunina ciiko cia ungumania fururini. Tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. So when I was in the United States nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo, na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo, na hata kubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka moderate. Oho ni ukiriire thirikari ni njama ya kuigwatira gicunji kia mugunda wa ika 152 uria uri rungu rwa kanitha wa PCA, mugunda uria urendekithio gwakwo nyumba cia thogora wa raithi. Nda uchaguzi 2027 there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa sesi. Because PCA wako na title. Ukija ujenge nyumba kwa shamba ya mtu na iko na title deed, hiyo nyumba ni ya nani? Si ndio mwenye title? Igongona ria kanitha ria Rika. Wewe Zakayo! Wewe Kaongo! Atongoria aya matafanĩtie mũcemanio wa mũingĩ Kware taũni-inĩ ya Rungai. William Ruto!
haendi. Ataenda haendi. Yeye anaharibu uchumi ya Kenya. Yeye ameleta ufisadi. 2027 ataenda haendi. Yeye ametangaza vijana. Aende siende. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rungai Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Fred Matiang'i nĩ okereire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ. Akiaria kaunti-inĩ ya Nakuru, Matiang'i augĩte atongoria mohoro-inĩ wa thirikari makoretwo magĩtongoria na njĩra ya kwĩhũra gĩthũri matekũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Mwena wa Elbagon na taũni-inĩ ya Moro nĩ kuo batoni ya mũng'ethanĩro ĩgĩtongorio nĩ minista wa tene Fred Matiang'i atinda igongona-inĩ rĩa kiumia harĩa moete mweke ũcio gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza magĩtetia mwathanĩre mũru na ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ. Kusumbuana sana na mambo mingi. Sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno. Na ikishindikana mkiona kazi imewalemea, wengine tuko tayari kufanya hiyo kazi. Shida yetu haibawi kabila. Ile shida tuko nayo hapa Molo, ndio shida hapo na Nyamira, ndio shida wako nayo Kirinyaga, ndio shida iko Mwea, ndio shida iko Taita Taveta, kila mahali. Kwa hivyo tukitafuta solutions, tunatafuta solutions za nchi yote. Watu wanaiba pesa ya free education. Sasa ukia kama president na nilisikia ukisema ati unajua wewe utaangalia watu utafunga, kuna waizi ambao utafunga. Matiang'i okĩrĩire atongoria a thirikari arĩa makoretwo makiuga no nginya makaiya kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 akiuga mĩario ta ĩyo ndĩbatiĩ kuma kũrĩ atongoria o rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba ĩrĩa ihete a Kenya wĩyathi wa gũthura atongoria arĩa mangĩenda. Unajua kura isipotosha sijui tutafanya namna gani? Unaambia nani 62 years after independence unaongea mambo ya acha ni kanisa nizitumie majina mengine hapo tu sababu tuko kwa kanisa. Oho atongoria aya nĩ morĩtie a Kenya gũikarania na thayũ mategwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ ateti eyendi arĩa matarĩ na muoroto mwega kũrĩ bũrũri. Tukae kwa amani, sisi tuweke amani na tuweke ujirani mwema na kila mtu, tushirikiane na wale tuko nao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩ fundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ ũiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 19. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhuru. Inoro Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhuru. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Rĩu nĩ thaa ĩmwe nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 19 mũthikĩrĩria. Nĩtũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩngwenda ũtũrorere SMS ta 5 mũndũ ũgwĩtwo
muthuri gwetwo Gordon turore messages ithano tu nigetha athuri magicoka makimenye ni atia yes ithano chap nigetha tugicokereria no kamwira muthuri ucio gwetwo Gordon aturoreire messages rekenani nyambe gutware kuria kwa My Mobi rimo maundu mahina hini magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hikogera My Mobi ni utungata mwero wa aruti wira thirikari na to uguo tu muthikiriria uhote gukorwo ukibanga no ria ungiteithika gutiri maratathi referrals payslip urafatara tingetha heo gombo kiro gufatara na thimu yaku ni uraheo gombo ya hina hi yaginyagia ciringi 20,000 iria kurego mushara-ini waku mweri urumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi weterire orire mweri ugathira fata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari My Mobi na kusort kwiyandikithia niguo heo gombo ya hina hi ni kura kwa My Mobi civil servant hinya star 531 hash My Mobi tugaga ina kusort ogwikate nigetha wiyandikithie ogwitio ritwa riaku payroll number na namba yaku ya wiri-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinda oro riothe utuko weekend na mithenya ya withigoko mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi magombo yaku ni mahuthie ikarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumirire My Mobi amukira mbeca cia naihenya hinya star 531 hash o riu niho tugaga tukusort My Mobi quick cash bila drama tugaga quick cash bila drama uko sorted quick cash bila drama uko sorted mara moja hihi wihokire wandu aria wendete no cio wihokire wigiriki wa gutora ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio gutoraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku riro mihango-ini yaku turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku na ino kui na maundu magakorwo mari mega undu mwega ni ati customers maraheo cashback wona mathi na thafari citu cia Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wigo kuri 20425 onawe kuona shaba Wigo let's go mahinda maguthie shopping ni makinyu nduritindaga ukuanetie mutumia na ciana na andu anyu othe muthi mugeke shopping oya kanya gako gure kire giothe gufatara kuhitukira citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio na ndururu shagure ndiro rafatara no shirehere na Citizen Duka makurehere nginyo hau haku murango-ini thogora wa ciringi 200 tu agikorwo matura-ini ma Nairobi uko gwa Citizen Duka delivery utangikagirwo na ihenya na mituki Gordon reke guthomere SMS ithatu njoke guthomere hari ha Facebook live igi ithatu okay nona mundu wetu Daniel Musyoka aratuthikiririe mwana wa mwiri-ini mathioya yes gona mundu wetu Michael wa gatheti ari mitambo-ini ino ari mwana wa gakindu na atumia ake atatu no nginya ukongerera hau na atumia ake atatu na hena Solomon Kimani wa nyina wa addition na kele Rwanyambo mwana wa Kinagop tuthi hari ha Facebook live yes gona mundu wetu Haizo Jos aratuthikiriria tu thukangima na hena mundu wetu Nguge wa Penya Agrovet aratuthikiriria aruga a very informative session yes na hena mundu ungi uretwo he mundu uretwo Moses Mugai wa Kieri ari ndia na ungi uretwo Mathai wa Soko Mjinga othe maruga na maratuthikiriria aya na ni guthomere SMS cicioka hatera wa Kiring'ang'a mena wa Kiri wa Rugwa Mwangi matwire gatifega nitio maita maigana na matwire maundu maitu makoragwo mari hagucie tugucoka na wa Kiri wa Rugwa Mwangi nigetha tutari na ihenya kuma hu tuke tukirikagiriria wa Kiri wa Rugwa Mwangi gatife koragwo iganitio niri kindu gitagwo preamble preamble ni miandiko iria koragwo yandikitwo ya ku introduce gatifa yes wanaigua mundu gwitwo Raila Odinga na aria marenda gukiaria uhoro wa gatiba makiuga with the people ithuĩ andu twitikitie kwina Ngai iyo niyo twitaga preamble gatiba kaingĩ ni kari kira twitaga preamble iyo ni ya ku introduce gatiba na mĩario iria gĩukaga before gatiba tuma hau tugathi kindu ciitagwo chapters chapters ni togwo rauga Bill of Rights yes koragwo iri chapter 4 maundu ma ethics igakwere chapter 6 maundu ma tarad makome chapter 5 yes kwa icio nicio ciitagwo chapters na tukoragwo negative ikoragwo na chapter 18 18 chapters tuma hau tugathi kindu gigwitwo clauses thini wa chapters heria ru miario ru ikoragwo iriho thini wa chapter
togo ko ni bill of rights ri tuge hi yambia kindu ta clause 19 or 22 ne hawe kiabagia igathi kinya clause 50 something ru turu chapter shiko shifuatanite mwe ginya 18 ri kanyitwo ne how twakinya chapter konete ya ethics ri he area ganite tore tugaga horo wa Bible Bible ni ri chapter okoni Genesis na ni ri kindu cietagwo verses nikyo igwa mundu uga twi ibuku ria mugwanja chapter 1 gacunje ga kina na kina ruthe wa chapter cia gatiba nikuo kuri tucunje turia tuka tukiaragiriria maundu tofauti na tucunje tu ni 260 na kindu ginya gacumbi karia gokaga ki describe different terms kana me maandiko fulani ma gatiba tuma hau he kindu gitagwo schedules schedules ni maundu maria makoragwo thini wa gatiba guteithiriria urutithia wira wa gatiba taruo ko ni kindu ta schedule 4 ri yukite igateithia ni maundu maria matandikirwo thini wa chapters na ni maundu maria matandikirwo thini wa clauses na ni mabata muno hari urutithia wa gatiba wira taruo schedule 4 ya gatiba yukaga kuheana kindu gigwitwo function cia national government part A na function cia county government part B ire 14 ru ni maundu maria makurutithia wira na matiandikirwo thiini wa kiru gigwitwo chapters na clauses hau he schedule ka kuheana kindu uria matho magirwo guthondekwo tondu hari mawatho tuga he matho ni mari kindu gitagwo hierarchy he watho uria munene wa agatiba tuga the parent law tugathie mawatho ma bukera twitaga statutes na watho uka kuruteithiriria urutithia wa watho uke wiguru waguo kogwo no muhaka he mawatho maria maugite ni maguthondekwo guka kuruteithiriria urutithia wa gatiba wira na nikyo twari la two different organization hiria twetaga transitional authority kuma kwa national government give a devolved government ire ari na mundu gwitwo kinuthia na he kindu gietagwo CIC Constitution Implementation Commission ari na Nyachae yari na mundu gwitwo Nyachae ici ciothe ciokite tuciari na schedule ciokite guteithiriria urutithia wa kindu gigwitwo gatiba kinuthia teithagiria ku devolve function icio tuga 14 nemo ya function iyo ndo ni monete neno ya health ikenia education to some extent ira twitaga elementary education tima primary na high school elementary ni shimana thari na ki kogwo we needed an authority guteithiriria transition iyo ya kuma function ciume guku iguru ciukela guku thina magavana mahote gutauko magavana aria mari ya mbere ya 2013 kogwo rugo niguo gatiba ikoragwo ifangitwo na o chapter he kiria aragia he clauses he kiria aragia na the wayo he mawatho macoka magoka makandikwo guteithiriria implementation taruo ngirora okoni twathie kindu gitwo access of information bungo no eciria ithondeke kindu gigwitwo access of information bill tondu gatiba ni aheana andu makona wiyathi wa gukorwo makireceive mohoro ri uhoro uri rutithagia atia wira tondu no makuririkane hari access of information area twitaga classified information he information ire koragwo iri ya ruhonge rwa gaceru na information ire koragwo iri classified kogwo no mwaka watho cio thondekwo ria bunge maguthondeka mahote gutariria maundu macio mothe na hari uthondeki wa mawatho maya methi wa gatiba gutire watho wagirirwo guka uguthondekwo uguthie mugaru na wa gatiba gaitu nikyo thiga bunge hindi yathi guthondeka mawatho na andu mathi igoti ni kuregana namo nikyo iguaga igoti muga watho ucio it's null and void ab initio ni kumanisha kuma kiambiriria uria urathondeketwo tunuoka waregana na gacunji fulani ga gatiba ri watho ucio ti watho mwitikire na mukindikiru hari matho ma Kenya kogwo niguo gatiba gaitu kagayanitio na nikyo iguaga ataramu athomi na athauri makiuga ati gatiba gaitu hari thi ni gatiba very progressive na thina riu no tugukiaria igoka ni kindu gigwitwo urutithia wira kana kiria twitaga implementation kiuria ateti tu kana utongoria ni uregete gwathikira gatiba
taru turari na wakiri ungi haha gwikinya Thursday na twiraga atiriri actually Wednesday augaga atiriri nyonia andu aria maugumanite taru turari horo wa ugumani nyonia andu aria maugumanite andu 10 aria matwaritwo jera na makoho ugiririkana tona corona very big scandals for witu wa Kenya Anglo Leasing Goldenberg etc riu twina shana indo ingi kai watho uyu kana gatiba ino ikinyanagirio tu o kuri andu aria anini thank you muno juge maundu ni undu wa kia muno gukorwo ati bururi ta wa Kenya despite gukorwo twina gatiba numu yes na mawatho maingĩ maria maragia uhoro wa kuhurana na ungumania yes na kuhurana na maundu maria mangikorwo ho mataratwarana na watho ri maundu macio no makoragwo magikika na no juge hau ni handu hamwe haria honge cia thirikari iria cinyitanite na taru tuge uhoro wa ungumania hau niho ciunagwo guoko yes okorwo ni uhoro wa office ya Director of Public Prosecution uhoro wa EACC woka magoti-ine na na honge icio ciothe iria cikoragwo cie sako-ini iyo cigakorwo cikiunwo moko ni tondu yes tutionaga kana mu Kenya no akorwo ndonaga maita maingi watho uyu ukirutithio wira okona ta wina mapendeleo tondu riu muici wa ngukuri yes ni ekuohwo no ho ona no wona miaka 7 no muici wa billions of money ri cia a Kenya ri ndari kundu angitwarwo agakorwo ndikuga ndari kundu angitwarwo ni agirirwo ni gukorwo agitwarwo na ni tuonete ona even sitting governors yes monetwo na mahitia na makohwo yes no ohori ukona ni meka appeal na meka appeal tarukwe mubunge tha ici in parliament na nionekete na mahitia na agika appeal na ebunge as we speak nwanyita ugo ni kuga atiriri ni kuri na mieke na ni kuri na mianya mundu wina maso arahota kuhuthira no mundu tari na maso darahota ndangihota kuhuthira wanyita kugo tukona atiriri ni twagite urutithia wa watho wirari ni urafatara indo ingi ta kindu gitagwo political goodwill na one of the theories iria ikoragwo kuo cia kuhurana na ungumania iria effective ni theory itagwo numbing theory taruo mothe uyu ri niki kigiragia wewe ta Jeff uthi uhutie live wire ya thitima tondu ndamenya gude gwithithimuku nwanyita ni gwithithimo kuo no nginyagia impact kana consequences yes cia gukorwo ge involve in corruption cikorwo cie dito o ate deciria ni ati adireka ngauga kabanjikare nwanyita yes na nginyagia hindi iria thogora wagwo kana consequences cia ungumania cigakorwo cire iguru gukira the reward gutire hindi hindi no guo tu tukahota kuhurana na ungumania thiini wa bururi no angikorwo reward kana kindu kiria ndirona kumanagia na ungumania kana na kuna watho kiiguru gukira garama iria ingithie kana consequences I will always as a human being hindi ciothe ugukorwo ukiona ni kabona ngike ungumania uyu implementation niyo turagweta muno tondu gatiba twatarirwo haha ni wakiri Mwangi wa Rungu Mwangi auga kuma preamble ginya schedules na clauses na chapters na ki auga we have one of the most progressive constitution in the world kana in Africa in the world kiuria ni haturorira tondu riri niguo gutwika ni kwarutwo Jeff ndugekiona igoti riuge Jeff ndagekiona no Jeff athie na mbere eke kiundu kiu implementation ya gatiba ni torira riri thengio muno implementation irorira ha implementation irorira riri kwaga gutia watho na kwaga gutia gatiba ati umuthi uyu hihi tuge ona korwo ni tuge ni igoti-ini ukaigua hihi no gukinya handu
mundu akorwo ni ahurirwo thimu nwanyita nerwo ndugatue na njira iyo kana ndugeke ona ndugeke ugu ucio ni undu umwe kwaga gutia watho kiu ni kindu kia mbere undu uria ungi munene pio ni kindu gitagwo impunity ati nie no njike uria ingenda kwaga gwathikira watho na kwaga gutia watho ati nie no njike uria wothe ingenda tondu president wa bururi wa Kenya uria witagwo Jeff Kuriari ni tuwaine nake niguo kana munene wa borithi kana munene wa idara fulani ri ni tuwaine nake kana I know my way around so no do akeri undu ucio ungi wa gatatu ri ni kindu gitagwo ungumania corruption ati besha no cihuthike Jeff ukwagirirwo ni kunyitwo ni tondu wa mahitia make ri age kunyitwo nake wakiri Mwangi haha utia kwagirirwo ni kunyitwo ri akorwo akinyitwo tondu kwina besha cirahuthika na to besha peke yake by the way no gukorwo ona ritwa rinene ni rirahuthika mkubwa amesema nwanyita mimi ni mtu ya mkubwa nigetha watho ugakorwo ukigonyorwo kindu kira turakorwo tutari na kio ri ni ati watho ni urarutithio wira uria wagiriire na nginyagia hindi ria tugakinya handu hau nyaria tugakinya handu hau tugutura turiraga ndamathia ya ungumania wakiri wa Rungu wa Mwangi implementation ya gatiba atia wayo implementation hau niho hararehe thina na nigukwirite horo wa constitution without constitutionalism na ndakwira horo wa implementation ukoragwo to the spirit and to the letter umuthi to ndwagirwo kuga ati urenda ku implement to the spirit na ndwenda gufuata uria katiba yugite na he kindu my colleague wakiria kugwetete kindu gitagwo political goodwill and good faith twiharireirie atia ku implement gatiba tayo no igwe mundu gwitwo President William Ruto akiuga andu mena ungumania na ungumania ni ukurikana hindu ingi kikwira ukoragwo maita meri uri uraheana no ria uraheo na tukiota example ile yake ya milioni 10 aroneka muno akiaririria aria maheirwo na he aria maheanire na aria maheanire mwena wake tondu anti-money laundering bill yakiumite mwena wake wa AG koguo no mwaka ni department ya AG kana mwena wa executive na ruo giko president ari na kindu gigwitwo political goodwill abia fute tondu no appointing authority ya CS aria andikite turoti tuwe wa appointed na tuga whoever has the power to hire has the power to fire koguo gikoro we mwenyewe na political goodwill darahota kuigata aria enywe andikita gigakinya kwa bunge ri na gatiba he uria itaririirie ri nona ruthine rokira hau koguo gatiba no ikorwo yandikite but uguo akire kuge the political goodwill and the good faith ya ku implement gatiba ndiriho na muno ikaga hari andu tureta aria matwathaga the governing andu aria maratwatha nio mena gathina ati gatiba yugite ou mutirenda gufuata murenda guthi kwagarara na murenda kwagarara guo tiritwo mutire na matanya mega muno magi siasa na njugi atiritwo niwega twariria andu metagwo the political class tuga ati thini wa political science politics is guided by law rule of law principles and democracy gutire hindi ati watho uka kugaidwo ni siasa twambe tweherie meciria hau tondu atongoria a Kenya meciragia watho uka kugaidwo ni siasa ciukako watho uka kugaidwo ni siasa koguo mageciria na siasa ciao they above the law siasa ciuka kugaidwo ni the rule of law na tuga thini wa thukuru ya watho rule of law ni maita meri the supremacy of the constitution iyo ni kuga unene wa gatiba na kindu gitagwo equality koguo nawe wi siasa ino na wi president no mwako menye tundu uri guided by kindu gitagwo rule of law hari rule of law hena kindu kiretwo the supremacy of the constitution unene wa gatiba koguo no kihura siasa ciaku
ona ugika mapendeleo ona ugika ona ukienda kwendithia tutuga politics is a game of interest ukirora interest yaku lirikana the rule of law na hau mutu waku kindu gigwitwo the supremacy of the gatiba niyo iguru kogwo gikorwo no tukona atongoria mena kindu kiretwo the political goodwill maundu maya maingi urona mararehe gatigio na implementation ya gatiba matingiriho tondu kugikiragwo okone president amenya CS wake ni ukurikara saici twina CS wa health wira wake weekend ni ku propagate kindu tureta hate speech gatagati ka makabira gakabira eno ni kahura gakabira eno ihano nake guku kuma Monday Friday andu no gutuma mbeca hari mathibitari matariho na ni agiro kwena kindu twitagwo responsibility collective responsibility ya kindu gigwitwo ministry nake warora iguru wake ri he mundu ri wamuheire wira mundu ucio ndari araria ucokeru unjire atiriri agikohe uria gatiba yugite wewe appointing authority wagirwo kundirukana ko effect kuringana chapter 6 ya ethics and anti corruption ri ginya we mwenye uraheo kindu gigwitwo kino cukeri nona nduri na wendi wa kurutithia kono uracukwo kurutithia uria gatiba irauga kogwo kindu kirarehe thina muno hari implementation is a political goodwill na good faith ya tongoria muno aria maratwatha very good muthikiriria umuthu turari horo wigie gatiba na ngororaga tugika maundu maya ma tukihariria ithuĩ ta muingiri tuona atongoria aria mahetwo taru president anago gatiba na kaneo rohio niguo tuona mundu tocio ndara gatiba gitiyori tugwika atia ni tuku respect gatiba thank you muno gikuyu-ini kwiragwo atiriri ingithua ndongoria ikinyagira nyeki itikinyagira nyeki yes njugi atiriri wa mbere ona gutuika atongoria mena uigiririki muneneri ona ithuĩ twita a Kenya no turi na jukumu na no turi na itemi ria kuhakikisha gatiba itu ni arutithio wira yes no riri undu ucio ungi wa keri ngwenda kuga ni atiriri kana haria kihonia ndirona kingikorwo kiriri yes ngwenda kugweta maundu matatu maria mangirehe kihonia wathani-ini bururi wa Kenya na urutithia wa gatiba ino twinayo undu wa mbere ni tukwendwo tuige bururi mbere ya maundu mothe ukiuga tu urari horo wa tongoria kana urari horo witu ndari horo wa riri tuige bururi mbere ya interest citu ithuĩ ndakorwo ndi mu Kenya ri njige bururi mbere ya interest ciakwa nie mwenyewe ndakorwo ndi mutongoria ri njige bururi na andu aria ndongoragia na uigiririki wakwa mbere ya interest ciakwa nie mwenyewe to taru ungirora kindu kiria gitumaga andu maungumanie ri ni tondu taru nigetha ungikorwo ndirabatara utungata we wa office fulani ri yes that is my right na ndiagirwo ni gukorwo ngiruta igoti kana ihaki ndiagirwo gukorwo ngiruta ihaki no ingikorwo ndirenda barabara ino itaragirwo ni kugera haha ri igere haha yes nigetha ngarihwo ri kana ngorwo baranirerwo ni kugerwo haha nikio ndirenda mugunda ucio nyone uria ugukorwo wiritwo-ini riakwa ri nikio kingituma nyende kungumania uguo ni kuga interest kana wiendi wakwa kana uguni wakwa ni kiumbe ri ni ndaoiga mbere ya bururi na mbere ya gutia watho okay ucio ni undu wa mbere undu wa keri undu uria ungi wa keri naguo ni tukwenda ucamba na ni tukwenda ucamba munene muno nie ndita wa njiko ni ngwenda ucamba wa kuga maundu maria mataratwarana na watho maundu maria mataratwarana na gatiba nie ndikwenda kwehusishana namo na angikorwo Jeff ni araingirana na maundu maria mataratwarana na watho ri kana maria mataratia bururi witu wa Kenya ri ona ho njuge ndikwenda gwika atia kunyitanira na undu ucio na makinya maria njagirwo ni gukorwo ngioya ngorwo ngioya yes undu ucio na oho na ngiuga jukumu iria ina wa njiko jukumu iyo ina mutongoria onake no ni yamba batiretio iguru makiria tondu ena giti kia utongoria na ni ararihwo nake na igoti riakwa yes wanyita haya undu ucio ungi wa gatatu naguo na haha ucamba itanarikia ri
ona andu aria mandikitwo kana macaguritwo kana mathuritwo ite-ini tofauti ni mekwendwo gukorwo na ucamba wa kurugama na kihoto na watho wa bururi. Agikorwo ndi jaji ndugame na kihoto na watho wa bururi. Agikorwo ndi muthigari, agikorwo ndi county commissioner kana wira uria wothe hetwo ndi cifo ndio ndugame na kihoto na watho wa bururi. Nwanyita ndi hamwe nginya hau. Undu ucio ngi naguo wa gatatu uria ungituteithia no uyu ndiraria nongoreirie atongoria aria twi nao. He kindu gitagwo political responsibility. Na nie ndi mu siasa ri kana hindi iria ndiretha kura kana ndirethera mutongoria uria hihi nyendete kura ri ni njagiririo ni gukorwo na kindu gitagwo uigiririki na gucunga miario. Nigetha ngamenya atiriri miario ria ndiraria na cieko iria ndireka ri no cithie ni cia uguni kana no citware bururi uyu wa Kenya mwena uria utagireire. Tondu ingikorwo ndina miario reckless ri ni nguga kabirana ti njega ri kana ni nguga mutongoria muna na ndwao tiega ri kana miario ingirehe ngui ri no ngorwo ni ndirateithia mwena wa siasa uria ndugamireire no ukirora the bigger picture contribution yako hari bururi ri guthukia ndireka atia ndirathukia kaundu kau kangi ka mwisho ni atiriri bururi uyu witu wa Kenya gutire mundu ukauma na njira oke atuthondekere kana atwakire kana aturungire micuri gutire no ithuĩ enyewe twĩtĩkĩrire na tuge enough is enough. Okay? Enough is enough with corruption that is going on unpunished. Okay? Enough is enough with ando marauna watho na tukamonaga guku bururi mathiete kwanja maigite githuri mbere uguo magatuonia ithuĩ no tu kwanja no we kwi andu maigaga ngiri nguguo ta kana nie ni ngwika uu na nduri kundu ngindwara na unyonage ugu matura-ini ti kundu ngutwara actually we niwe uguthie impunity ya githemba kiu ri niyo turaiga no nginyagia it must come to an end tondu angikorwo ni tugwaka bururi uyu na twina mawatho maria magiriire twina katiba iria yagiriire no implementation ni ho tureka atia ni tondu ni turaga ucamba ni tondu ni turaga uigiririki ni tondu ni turaga kwirutira na kuiga interest cia bururi kana interest nginyagia cia mundu ucio ungi mbere ya ithuĩ enyewe mundu tugakorwo turerora o ithuĩ enyewe. Wakiri wa Rungu wa Mwangi twaria uhoro wigi maundu maria ma highlight haha ni wakiri Ng'ang'a na wira witu ni guthiuka no igwa miario koragio na andu mwena uria makiuga atiriri angikorwo president we ndarathikira watho ri ithuĩ turero twathikire watho ni tondu wake angikorwo president uria wagire ni gukorwo ke implement gatiba na iruda ndarathikira watho ri ithuĩ tugwathikira twiya kiu ni kiuria kiega muno. Ni kiuria kiega muno tondu he ciugo cihuthagirwo ati gutire mundu wi iguru wa watho no one is above the law. Ona president we mwenyewe he immunity iria akihetwo ni gatiba tondu president ni akihetwo immunity against civil na kiria twitaga criminal prosecution ndangithitangwo ari thiini wa wathani na kuma hau gutire any immunity ahetwo ya kwa gutia gatiba na ni ndakuhe example ati ari president ni ari kindu gitagwo the hiring authority the appointing authority na andu aria aiki akoretwo akihe wira nio makoretwo makionania kwaga gutia gatiba gaka na president akoneka ona mwenyewe gutire ikinya aroya newe gatuma ati ona president mwenyewe ni culpable na ni guilty hari kwa gutia gatiba tondu angikorwo ona andu aria uhete wira ni maguthie ma misbehave na ku misbehave giki tutirauga ati immoral kana hihi person ma misbehave in terms of kwa gutia gatiba na we mwenyewe wa macaguriri ukiuga ni ndatuma Jeff atuike kina na kina nduramwera ikinya ni kuuga ati you also are complicit kana urateithiriria kana ura aid hari kwaga gutio gwa gatiba koguo no mwaka ithuothe twirore
twe muike twagirwo gutia gatiba atia na no gatugi ati muike nyogeragia hari ukihota hari gutia gatiba ni maita manini muno kuona hihi muike ndurahota gutia gatiba na aria mena gathina muno na nikyo ndakwira over political goodwill na good faith hari kwa gutia gatiba ni andu aria maratwatha mendaga hihi tudwa politics is a game of interest they want always to put their interest mbere ya gatiba gaitu ukiona wewe muteti wena wote ku achieve kindu fulani urenda gukinyira kindu fulani koguo gociria ati haria watho ukubrokete kana wiritwo ufuate watho urenda guthi kubend watho niguo hote ku achieve kindu kiu fulani koguo nitukwenda tukorwo na gutia gwa gatiba nonaga mabururi maria mangi maria twitaga mathiete na mbere iyoka ni kindu gigwitwo the rule of law ire ina kindu gigwitwo the supremacy of the constitution mundu angikorwo kinya na ena ucuke na muno muno yoka ni ungumani iria twitaga the Caesar wife iria ugire ati she should be owed suspicion ati Caesar divorce ile kana igatire mutumia yake tundu wa ucuke kwirwo ati li aronekanire na mundu fwe tigutiga ati ni a confirm ndia confirm itwo ndia confirm yakiuga ati mutumia wa Caesar agirwo koro ari build ucuke ti kwiranirwo makantire macio kana mabururi maria makoragwo mari developed olongirwo ati no agia na ucuke kana hihi thitima ciure toria twolaga ciurite kiharo-ini kia JKIA na ni kia international kuri andu marauma nanja uria rugamirire ari cabinet secretary nona ni kuyeheria eheragia tundu ni arenda guti kindu gitagwo collective responsibility no ni ruraya ti guku ni ruraya guku gutire guku ri guku ala twabagie kindu gitagwo blame yakauga acha aria makuma kwagitwo gwakia thitima no makomenya he kindu twitaga collective responsibility the collective responsibility ni atiriri wewe Jeff ukimake ihitia wishesheni-ini ya Inoro iria iri under Royal Media na ihitia riu rikorwo very grievous kana riri nene ona uri kurugamire ari head of radio kana aria makurugamire administration ona omeride go take that particular ihitia ria kutariri yao tondu inyuothe mwithini wa kindu twitaga command chain uria wi kuria rugongo rwaku mate CEO kana ki irokeka cascade kinya kwi uria wi microphone iri uria uratangatha koguo hindi ya wihokeirwo wagirwo gutangatha responsibility to wetu iti apply kinya kwi anene yaku a CEO na aria othe mekite ati na rubururi wa Kenya hindi othe mundu agia na kaundu ta kau ukoragwo na nirio aratogerio kana agakona kindu gigwitwo blame game hari juniors kana anini yake na kenda anini yake moe murigo ucio tututine kindu gigwitwo political goodwill ya kuga ati ni maha ni hathie uru hatinathie wega there was some security lapses koguo ni DCS tundu wa maundu macio tugwagirwo korwo ngika atiri ni Kenya ndeyeherie ni mati besha kuri uguo ni ciratumirwo he thibitari citara existed eretwo Nyadiwa dispensary na besha icio ni ndio kuria ciri koguo nani DCS apart as a matter of collective responsibility old turi chairman wa SHA na aria kimara mekaga gutuma biari nikionani ndeyeherie na mundu othe eherie gukona uthuthuria rukuma hu kambia kindu gigwitwo defending the indefensible kugeria kuregana na undu utangihota ola kuregana naguo na tukambia maundu macio ma blame game na muno atongore ni makoretwo na kaundu ga gutigira maundu macio anini yao kuga ihe ucio ni Jeff urekiri oguo no urekiri oguo ndurenda go take responsibility koguo part of implementing governance na ukona utheru wa siasa citu iria touga cie guided by the rule of law iria touga the rule of law is the supremacy of the constitution na equality no mwaka andu makoro magitia gatiba na kwa kindu gitwa political goodwill na good faith ya gisiasa na wathani wakiri warugwa Mwangi ukirora implementation kana ukirora horo wigie execution itu ya gatiba no twahairwo 2010 ri ungimihe what percentage
in terms of uria tukoretwo tukimirutithia wira. Reke nyambe njuge Jeff na itamihete Max njuge ni uhoro wa kieha muno. Kwi muthenya wa Jumatano ire ratwikire proclaimed. Ni ratwika gazetted ire koragwo kindu twita Katiba Day. Na turami celebrate tukiuga Katiba at 15 miaka 15 kuma gatiba yatwika promulgated. Irari uhoro wa kieha muno kuona andu aria mathire kurugwa KICC matongoretwo ni President William Ruto na mundu gwetwo Raila Odinga thikũ ici ndaigua aretwo Prime Minister Mr. Raila Odinga makiaria uhoro wa ucenjia wa gatiba vis-a-vis kindu gĩgwĩtwo implementation. Yes. Kone nie o na njuga ye mundu mugi kiuria kiwanjuria nikio tungĩoranirie thikũ icio muthenya ucio. Yes. Turahe gatiba implementation max cigana niguo giko ni turamihe 10 kana kenda ri kuma hau turore ni hatungimirora. Yes. Na ndireregana ati twagirwo gucenjia gatiba gaitu. Gatiba gaitu ni kari ugacenjia niguo tuhote gugatil make kuringana siasa citu na society itu. Yes. Na ndirona tari ihinda tari yo agenda ya mbere kwaria uhoro wa gucenjia gatiba. Tutambite kwaria muthenya ucio tungiaudedicatire hari urutithio wa gatiba na turia Kenya tuma invite na maoni mao na turore honge iria ciathondekirwo cia gigatiba muno iria twitaga the watchdogs department onia auditor general control budget matuke matwire atiriri. Yes. Hari okurutithia wira wao wa gatiba ri challenges. Yes. Turona twacenjia tugigakorwo tutigakorwo ira tuga right on money ka tutigakorwo twi sawa hari implementation twaikara miaka ingi iri twikia ati kurutithia gatiba kogwo kore ni kumihe hari 10 iri iguru ikimihe kindu gigwitwo 7%. All right. Wakiringa ngatuna ndagika ta 4 we ungimirora generally execution itu ta bururi na gukorwo tukihimbiria gatiba ungimihe ta cigana uguo. Thank you. Dio kana wakiri ni guthoma meciria makwa tondu tugikuhaniririe na kioro haha no mutiakire thukuru imwe na twakire thukuru imwe but onanie ingimihe around 7%. No njuge atiriri tutikambe kuhanyuka kuga ni tukwenda gucenjia gatiba. No nyende tugie na kindu gitagwo constitutional audit ira ikuonania atiriri. Yes. Makinya maria tutacoketie moritu maria tukoretwo namo na haria turenda gukinya na handu hau njugi atiriri na ni ngwenda hihi haha twikire kindu gitagwo underlining tugi atiriri gatiba ino twinayo muthi uyu ri either andu a mathafu kana andu a finance matiakorirwo me involved wega kana utari uria maheanire ndwekireirwo uritu uria wagiriire tondu kwaria ma